Oh, pale kwa mashine basi. Tuo Santuli. I'm telling you. Doing her things. I'm telling you. Yes. Eh, nĩ aratukenia. Ash. Yes. Kaigua rwĩmbo rwa gĩacama. I'm telling you. Na tondũ nĩ nyendaga gũikara ngĩkũheaga ũhoro mahinda maya twĩ nawe nĩgetha eh, ũgĩga coka Ngĩkora. gũtuĩka atĩ nĩ wakĩũra. Yes. Eh, ũkaigaga eh, warĩ mwĩre. Yes, Nĩ tondũ I kwĩ maũndũ by the way ũtangĩruta kĩranga. The experiences that you never come with them from the village. No, no, no. I'm telling you. You will get them here. Eh, experiences imwe cionekaga gũkũ. Yes. Gũkũ nokuo by the way ũngĩona maũndũ mamwe. Ĩĩ. Anywhere else rĩu na kũrĩa kwanyu Mũrang'a rĩ, Ĩĩ. kũrĩa Kandara rĩ, Yes. maũndũ mamwe you'll never experience them. Of course. Ĩĩ, tondũ gũkũ nĩkuo kwĩ maũndũ, gũkũ nĩkuo ũiguaga marĩtwa magĩtanwo atĩ baby daddy. Yes. Kĩranga ndũngĩigua rĩtwa rĩmwe. Ah, baby mama. Atĩ baby mama. Yes. Gũtirĩ rĩtwa ta rĩu by the way. Ĩĩ. Ũkwĩragwo ũcio nĩarahirirwo ihu nĩ nĩ gĩtoero. Na ũhoro ũcio ũgathirĩra. Ũgathiĩ hau. Na gũtirĩ mũndũ ũiguaga makĩrana atĩ mwana ũcio nĩ wa gĩtoero. Gũtirĩ rĩtwa ta rĩu. Aca. Eh, eh. Mm-mm. No gũkũ nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ. Ah, huyo ni baby mama wa nani? Wagĩtosh. Wa Gĩtosh. Eh, kũrĩa gĩcagi. Ĩĩ. Kĩranga. Yes. Gũtikoragwo marĩtwa ta Na macio. gũtirĩ nginya mbabas. Eh, Gũtikoragwo. Aca. Aca. Ĩĩ. By the way, ona maũndũ mamwe gũtirĩ by the way nakuo. Mhm. It's very hard. Yes. Atĩ ũthiĩ kũrĩa atĩ Mũrang'a atĩ ũigue atĩ atĩ kwĩna mbabas. Ĩĩ. Acio makoragwo gũkũ mũno bypass. Yes. Gũkũ nĩkuo makoragwo. Lazima. Eh, Nairobi. Yes. Ũgona no mũthemba ũcio. Ĩĩ. No no na kũrĩa gĩcagi rĩ. Yes. There are things that you will never experience. Maũndũ mamwe mũndũ ama experience agĩra gũkũ. Gũkũ taũni. Ĩĩ, ũgatuĩka nĩ mwagĩire mwana na mũthoni Ĩĩ. kana na DJ ũretwo Jesse Yes. tondũ we nĩwe gĩtowero Ĩĩ. na mũgatigana ithuĩ tũgacoka tũkamenyaga atĩrĩrĩ Ĩni. we nĩwe baby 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 daddy. nĩ baby daddy. Yes. You see? Ĩĩ. Na nĩ gũkoragwo na right by the way ũheagwo gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Kũrĩa gũtikoragwo na na maũndũ maingĩ kũrĩa ũiguaga baba wa mũirĩtu oiga atĩrĩrĩ Ĩĩ. ĩ gĩtoero arauga atĩa Nĩekũrera. nĩ ekũrera kairĩtu gakaiga aca. Aca nĩ araregire. Nĩ araregire. Ĩĩ. Ũkaigua erwo atĩ hatikĩrĩ na thĩna. Mwana ndagĩrĩirwo Mwana ti kĩronda. mwana ndaigĩrĩirwo ihiga no Mwana egũkũra. ndaigĩrĩirwo ihiga nĩ egwĩka atĩa. Nĩ egũkũra. Nĩ egũkũra ũhoro ũcio ũgathirĩra ha Hau. hau. Yes. Na we gũtethea ũhoro ũcio nĩ wahana ũguo. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. No rĩu gũkũ nĩ kũrĩ na iũndũ ingĩ ciĩingĩragia gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Ũkaiguaga atĩ atĩ wĩna nginya kĩndũ gĩtagwo rights. Ĩĩ. Na nĩ ũrakira ũkaiga atĩ atĩ anga mwĩna co-parenting. Yes. Ĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Ĩĩ. Eh, na nĩ maũndũ to an extent eh, makoragwo me difficult. It's only that kwĩ andũ mendaga kũmahũthia mũno atĩ moneke ta me mahũthũ. Yes. No ũngĩikarania na andũ acio othe rĩ, Ĩĩ. I will tell you it's not a small task. Yes. It's not a small task. Nĩguo. Ĩgũgĩtuĩkaga atĩ atĩ nĩ mũreka kĩndũ kĩu gĩtagwo co-parenting. Ĩĩ. Atĩ nĩ ũrĩthiaga Kuona mwana. ũthiĩ kuona mwana Nĩ ũrĩmũgĩraga ũkamũcerie. kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio Ĩĩ. na mũtirĩ na life ĩngĩ rĩu Aca. especially rĩu na nyina. There is nothing. Ĩĩ. Eh, na rĩngĩ na rĩngĩ no hakorwo he haritũ mũngĩkorwo mũtindĩkanĩte nginya gĩceria rĩ Mũgathiĩ kwa binda. nĩ ũmuoyaga borithi ũheaga mwana borithi Yes. ũkamũcokia borithi. Yes. Ĩ ũgakora nyina hau borithi Ĩĩ. ũkoera mwana ha Handũ hau. hau na Ĩĩ. hwainĩ ũkĩmũcokia ũkamũcokia O ha borithi. angĩkorwo nĩ mũtindĩkanĩte mũno. Yes. No rĩu okorwo nĩ maũndũ ma gũkũ gũchinia manji rĩ, Ĩĩ. we unajipeleka zima. Ĩ nĩũĩ kwa mũtumia na nĩ mũkwarĩtie nake over the phone. Ĩĩ. Ũkamwĩra ndio sahi na kam. Ĩĩ. Wanyita? Niko Ruiru. Ĩĩ. Ĩĩ. Akwĩra nĩ sa Nĩ sawa. nĩ sawa. Wanyita? Nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Yes. Na rĩngĩ na rĩngĩ no no akorwo ndarĩ kuo. Ĩĩ. Ĩ agĩkwĩre ndirĩ kuo. Ĩĩ. No angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ kũmwĩra rĩngĩ ũkĩmwĩraga Saturday rĩ. Yes. Eh, there is no problem. Unaweza we enda umfanye nini? Umchukue. Umchukue. Wako na mathĩ hapo. Ti mathĩ. Yes. Ti mũirĩtu wa wĩra akĩrĩ zimamani. Yes. Ti zimamani. Ĩĩ. Kana kana umoja kana Kana- kũrĩa kũngĩ. kana wĩteithie. Aca. Ĩ, mũndũ ũyũ we nawe. Maũndũ mamwe ngwĩrire matingĩ happen wahĩtũka wahĩtũka kwa kairũ. Wahĩtũka gwa kairũ nĩ ũguo. Kana icio cia kuoya cia gũthiĩ kuoya mwana ũkamũcerie gwa kairũ. Ũ. Nĩkĩ we? Yes. Rĩrĩa mĩtaa ĩrĩa maũndũ mathiagĩra na mbere. Ũrĩa mahanĩkaga. Atĩrĩrĩ, kuma gwa kairũ rĩ, rĩtwa rĩu baby daddy gũtakĩrĩ. Gũtirĩ. Gũthiĩ ũguo. Yes. There are no such names. Yes. Those names, by the way, nĩ marĩtwa exotic. Yes. They're not just names. Gwa kairũ gĩkũyũ nĩkĩo kĩaragio mũno. Gũthiĩ ũguo. Macio marĩtwa exotic ma gĩthũngũ, baby mama. Baby daddy. Yes. We ndũraigua marĩtwa macio. Mbabas. Hapo eherie mbabas. Akũhe ũhoro wa marĩtwa marĩa exotic. Rĩu rĩtwa rĩu ũrarĩiguĩrĩire kũ? Rĩrĩkũ? Baby mama. Baby mama na baby daddy. Gũkũ Nyairobi. Arabu. Yes. Kĩranga kwĩ rĩtwa tarĩ ona. Yume kũ? Ona rĩ. Yũkĩte na kũ? Rĩngĩonekana kũu. Yes. You see, na ndakũra gĩcagi ũrĩa gũthiaga. Gũtikoragwo maũndũ macio maingĩ. Gũkũ nĩkuo kwĩ ma arrangements macio ndĩrakũhe. Ma baby mama na baby daddy. Yes. Na rĩu hau nĩho thĩna ũkaga. Nĩho ngwendaga gũkuonia ũritũ wa gũkorwo wĩ baby mama. Kana gũkorwo, especially gũkorwo wĩ baby daddy. Ũritũ nĩ ũkaga tondũ rĩu nĩ werwo atĩrĩrĩ, wathiĩ Zimamani, kana wathiĩ Umoja, kana mĩtaa ĩno ũkĩonaga nĩkuo ũrathiĩ gwĩka atĩa, kana Thĩndĩ nĩkuo ũrathiĩ kuoya, kana Kiambu nĩkuo ũrathiĩ kuoya mwana. Nĩgetha rĩngĩ mũgĩtinde nake tondũ wĩ free. Tondũ no ũrangera mũmenyane. Yes. Ũgakĩrwo, mimi sick, I'm not at home. But nani yako? Yes, house help. House help ako na mtoto wako. Yes. Wanyita? No ndanakwĩra ũndũ ũngĩ beyond there. Aca. Aca. We nĩ kuma aumire te? Aimire tene. Aumire tene. Yes. No kwĩ mũndũrũme ũngĩ ũkũraire kũu. Ndaraigania toro. Wanyita? Yes. No ekũ? Ekũndũ kũu. Ekũndũ kũu tondũ ndũngĩmũria ciũria. Koguo ũgathiĩ kuoya kĩ? Mwana. Ũgathiĩ kuoya mwana. Na mũirĩtu akiuga nĩ gũkĩruta kĩ? Yes. Akiumie mwana. Wacoka ũkona mũndũ wĩna kĩnyathagu akĩnora. Mwana akĩneanwo na vest. Ya Arsenal. Kwĩ maũndũ maritũ. Raigua gĩakĩarĩria kana kau. Wenda wapi? Wenda na anko. Ati Sophie. Akamwĩtĩka ati yes uncle. Gagĩikũrũka tũ stairs. Ũreheirwo. Yes. Na nĩ ũrona by the way ũkona mũndũrũme ũcio rĩ, ti mũrango ahĩtĩtie. Aca, e gwake. E gwake we. Comfortably. E gwake. Nawe wĩ hau thĩ. Yes. Tondũ nĩ akĩhũrĩrwo, mũirĩtu nĩ ahũrĩrwo aroikũrũkia mwana. Yes. Ũrĩa wacomokania na kairĩtu na kĩrĩa, na nĩ ũgũkoria ti Sophie. And take care. Yes. Akamwĩra yes uncle I will. I don't believe in that. Ati yes uncle I will. I will take care. Na gagakinya harĩa harĩa gagakoka harĩa thĩ mbithi tondũ nĩ gagĩkũĩ. Agakwĩra bye. Ũkona koya guoko ũguo. Bye uncle. Bye uncle. Ũgacoka ũkaigua gakũria, daddy, where are we going? Ũkoria, who is that? Ni uncle wa mam. Ni uncle wa mam. Ũkona korwo nĩ mwatiganire mwarĩra mwaramwe. Harĩ o kĩũndũ. Yes. Gĩkindi. Kĩwaru. Nĩ kĩambataga gĩgacoka gĩgaikũrũka na gĩgaikũrũka gĩtikũrũkaga na ihenya. Aca. Gĩũkaga kahora. Nĩ gĩa kahora. Ũthiĩ ũkĩũragĩra mwana kanua. It's painful. It's painful. Yes. Yes. O rĩu ũgakĩoya thimũ. Mwana akinya mĩcuha-inĩ. Nĩ tondũ ndangĩenda. Ĩharo ĩkĩmuona akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũkamũria, ũkamũria, ũkoria mũtumia ũcio nyina wa mwana. Sasa. And who was that in your house? Why? Bas. That's the question. Why? Ukamwira, I can't believe. Akakuria, believe what? Yes. Believe what? Ukaigua kuria, so I can't live my life the way I want. Without you. Without, I'm living my life the way I want. You have your life, I have mine. Yes. Our only common denominator is Sophie. Yes. Na by the way, unamleta saa ngapi? And I hope umemvalisha sweater. Wazo wakaririkana mũndũ ũcio wonire rĩ. Yes. Aiyũrĩte nderu gũkũ ahana Rick Ross. Na wewe wĩna nderu inya ta iria cia mũcaya. Cia ngoni. Cia gathaia. No ũcio wonire hana Rick Ross. Yes. Ana Rick Ross. Kana much. Ndari one. Etagwo Mupienga. Ena nderu ũcio wonire we. Wathi gũkĩũria Ngai, Ngai wanjĩkire ũũ nĩkĩ? You start blaming the God instead of even of blaming the devil. Maũndũ mangĩ makoragwo me maritũ. Ndũkanetĩkĩre kũingĩra arrangement icio. Kuba mũkage kuba ndereba. Ũrĩikaraga ngoro yaku ĩ thũku. Ĩ nyina mu. Tondũ rĩu mũndũ araikara maica make. Aya rĩngĩ okorwo nĩ cia thigari. Arĩa mũgĩraga mwana. Ndaroka e wika. Aca. We ũgĩrire mwana na Uber. Kĩarara na TX. Magoka na Audi. Magoka na Audi. Ũguo nĩ weke atĩa? Hatirĩ ũndũ ũgwĩka. Wĩke atĩa? Nĩ ũthiĩ ũkĩũmagĩrĩrio na kũu nĩ Ngai. Na woya na kana warehe. Yes. Ĩ warehe mwana ũcio. Ũrĩa ũraima ngari-inĩ kwamũkĩra mwana. Nĩ mũcaĩ. Nĩ anko. Mũjeci ũcio. Amũkĩra mwana. Na ona mwana ũcio no arakena. Yes. Akĩoya ũguo. Kamwĩra I had missed you uncle. Gakaigwo gakaingĩrio ngari-inĩ ũgacoka ũkona ngari ĩyo nĩ ĩrĩ gatĩ ga ciana. Yes. Kaingĩrio harĩa thutha gacoka kohwo mĩcibi. We ũgũkĩte na na Uber. Ona to Uber. Ne. Aruto. Ne gũkuĩte. Na ndereba nĩ ũkwĩraga ũnyite mwana wega ndakarigwo nĩ dashboard. Ũgĩthera. Atĩ nyita mwana ũcio wega ndakarigwo nĩ dashboard. Eli. Yes. Eli. Wakĩra mũndũ wa arutwo ndagagĩgũtige. Ngoja hapo. Ngoja hapo. Wakĩneana mwana. Reke ngwĩre. Gĩkindi kĩu. Gĩtiuma ũiguaga gĩkũimbĩtie haha. Na gĩtikuma na ihenya. Nĩkĩo ona andũ aingĩ by the way wacomoka kuma kũneana ciana. Kaingĩ mathiaga irabu. Outright direct mathiaga irabu. Ambe aringe twĩrĩ. Tondũ nĩgetha rĩrĩ. Yes. Ti ũhote gwĩciria. Ũtige gwĩciria. Yes. Yes, you stop thinking because you are overthinking. Na maũndũ macio magagũcuca mũno. Ũnyuage ũkĩhũragĩra ũita kanua. Na rĩu ũkambĩrĩria rĩu kũragia Ngai mwathani ti itherũ Jehova o we tondũ nĩwe ũmbanaga rĩ. Maũndũ ma nĩmo wanyũmbĩire seriously. For real. Seriously. So gũkũ advice gũkũ advice aga. Kũrĩa kwanyu. Amwe na mũthikĩrĩria. Kũrĩa kwanyu kĩrangona mũndũ nĩahũraga mwana ũrĩa aciarĩte. Na mũkamũhũra mwĩna cũcũ wanyu. Ainũke. Inũka we. Ndũgacoke gũka gũkũ ti kwanyu. Ndũgacoke gũka gũkũ ti kwanyu. Thiĩ kwĩ guka guo. Na kangĩtũmwo tondũ rĩngĩ nĩ ka mĩgũnda ĩtatũ gatũmwo kĩndũ rĩ. Yes. Kaigua cũcũ wanyu akũria atĩrĩrĩ. Gĩtoero. Cũcũ. Ngwaria atĩrĩrĩ. Karĩa ũyũ matũmaga. Karĩ gaku. Akarokoro geka ĩ. Cũcũ wanyu arakũria. Yes. Atĩrĩrĩ. Cũcũ. Ngũragia ndũrona ta ĩ egũkĩrenga harĩa hatigarĩte. Kamũgũnda. Ĩndi mũgũnda. Agĩkũgũra ũkĩmuona na anybody, you don't feel. Yes. Yes. You don't feel. Mũcemanagia nake. Aumĩte Thukuru. Ti mwana ndĩraria ũhoro wa nyina. Ũraiga nyina. Mũracemania na nyina. Yes. Rĩngĩ akuĩte kamũrigo ũguo aumĩte kĩrĩa. Ndũnyũ. Aumĩte thoko. Na ũkũmũgeithia wega mũno. Ya comfortably. Atĩ mũthoni kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Nĩ hĩndĩ wauma thoko. Sawa. Mwarĩkia. Ndingĩrũgama ũguo aria ũhoro wa mwana. Warĩkia wena ũkahĩtũka ũkamundia gathigara. Ũgathiĩ ũkĩnyuaga. Ũrerete. Ũgĩthiĩ ũkĩnyuaga. Wacoka kinya kinya makinya themano. Kana he ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga? Aca. Mwana mwana agĩtuĩtwo ithe. Ah, gukawe atuĩtwo ithe. Atuirwo mbũrũ. Yeah, nĩ atuĩtwo. Yes. Kaya ndũngĩ kwendaga kuga. Sawa. Gĩcagi mwarĩkania. Gũkũ no nginya ũharwo. Ũguo nĩ mbara theri. Kũharwo.